tugagikenda muno kuona ati ginya tha ici ndu tutigite ati ugagikoma na tukinyihagia hwaĩ hamwe. Ino ni tabarĩra ya kwĩbanga na kuo gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Ino tabarĩra ĩmwe kwa ĩmwe rĩera-inĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi DSM Place nĩkuo tũrakimemekeria na nĩ icokagĩrwo mũthenya wa aramithi kuma thaa 5 cia mũthenya nginya thaa 6. Koguo angĩkorwo nĩ wakĩhĩtũkĩrĩrwo kana wakorera twĩ gatagatĩ no ũkĩmĩrorere. Ũngĩkenda kuona tabarĩra citũ ciothe cia kwĩbanga cie YouTube na rĩtwa o ta rĩu kwĩbanga Kameme TV. Na tukoragwo tugithie live maita maingĩ muno Facebook. Muiruri wa Komothaina andu ari othe muratwirorera. Catherine Wanjuguna nĩngũkũgeithĩtie na andu ari othe mwi mitambo-inĩ muranjĩra ngeithie Kĩhara na ndagĩtarĩ na Mũkami na mũgagĩtwĩra atĩ nĩ marakĩmũteithia. Ngatho cia mwanya muno. Niĩ njĩtagwo Muthoni wa Keba. Reke tũthiĩ na mbere atĩ ndagĩtarĩ ũkugaga atĩ mũndũ ũyũ ndagatuĩke ndũrĩka ndagatũnio nake auge atĩrĩrĩ ndoyo mothe ndagĩtarĩ araugire tũgũragĩrwo matunda na tũkaheo ngũkũ umenye kwanagĩa arwaru nĩ ngoretwo kahinda kaigana ona Muthoni na inyuĩ mũratwĩrorera mathibitarĩ-inĩ nĩ kũgĩaga arwaru megũtwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkwenda njuge ndigũthecwo nĩ ũkwenda nĩ kũrĩ rwĩmbo rwĩrĩga kũinwo atĩ arwaru no magomereke no magomere ndawa ni na haconi rĩu rĩ tũrateithia mũndũ nake amenye atĩrĩrĩ tũramũteithia nĩgetha acoke tũtiramũteithia nĩgetha tũteithie tondũ na hĩndĩ ĩyo ũrarĩ kũu na ona rĩu wĩ kũu rĩ maisha na gũkũ nja no marathiĩ nake tũrenda tũgũcokie nĩgetha ũgĩe mũciĩ waku ũgĩe ũtonga waku ũgĩe twana twaku ũgĩ waku ũcoke koguo rĩ inyuĩ na inyuĩ ona inyuĩ mwĩkaga rehab rĩ mũkamenyaga atĩrĩrĩ ka aspect karĩa kangĩ ka gũchallenge mũndũ ũyũ rĩ mũkamuonia Mũica Kehiri rĩ niwe Mũica Keruti we Mũica Kehiri niwe Mũica Keruti wewe tonyereirie mũtondo-inĩ ũcio rĩ ithuĩ nĩ tũkũgeria nĩ tũgũkũnengereria guoko na tũgerie gũkũgucia kuma kĩ mũtondo-inĩ no nawe no nginya wĩkinyĩre nĩgetha ũgucĩke kuma kĩ-inĩ kuma mũtondo-inĩ rĩu koguo na nĩ twauga atĩrĩrĩ ũngĩgĩtuĩka mũrigo wa bamĩrĩ rĩ watuĩkire mũrigo ũkĩnyua ũkĩendia indo ũkĩendia mathaburia ũkĩendia makabati rĩu nĩ gwakinya hĩndĩ tuikie mbeca njega cirumanirire na mbeca iria njuru tutete through you we nawe ri witeithie inyuĩ andũ a Central inyuĩ muturaga njohi-inĩ kuroka mawatho ukaigua riu magavana macio merĩ mwagweta na nĩ mararuta wĩra mwega na nĩ wega tukaugaga ũhoro wa ma nĩ mateithĩrĩrio na gwatuĩka nĩ tũkũmĩita rĩ tũmĩite tũtarĩ na tha na gwatuĩka nĩ tũgũthiĩ kũhinga irabu rĩ nĩ tũthiĩ tũhinge irabu ona gwatuĩka nĩ tũgwĩkĩra watho wa gwĩkĩra ciringi 3 harĩ o mũcuba rĩ nĩgetha o kaunti ĩgĩe na rehabilitation center njega ina national status rĩ nĩgetha tũmop tugire aria mahianaga uguo turerwo nĩ Mũkami agatwĩra atũraga kũu Ngombori ndagĩtarĩ no gũgĩkũrĩ hau tondũ nĩ njũĩ ũrarĩria mũrata waku Mheshimiwa wa Iria Mwangi wa Iria nĩ mũrata wakwa there is no doubt about that na gakĩarĩria ũyũ Mheshimiwa wa nake twĩ ndũgũ mũno kwanja ona ũcio nĩwe rĩu ndũgũ ĩmatĩte gũcinda mũno ndũkĩ rĩu ũkĩrĩrĩrie no ĩkĩmũkonie rĩu rĩ hena ũndũ ũraiga atĩ tũhingũrĩrwo rehabilitation centers na nĩ raini-inĩ yaku ndagĩtarĩ ũhoro wa withdrawal signs he mũndũ tigaga njohi tondu ta riu njohi nĩ yugĩrĩirio mũno na nĩ tũgũthiĩ onanie ngũmbi tũkũmiugĩrĩria mũno especially njohi ĩno ugire ĩna nginya padi na pole ndagĩtarĩ nĩ gũgũtinia no nĩ atĩrĩrĩ andũ aya matiga njohi ma withdraw aya marainaina mũndũ ũcio ndangĩhota kũ withstand gathitima kau rĩ na kwatia gathitima gokaga atĩrĩrĩ inyuĩ mũtwĩroreire mũndũ ũyũ athiaga athirĩte nerves o ta ũrĩa ngugaga igathira ĩtagwo neuropathy nerves ici ciathira rĩ mundu uyu agakinya hindi
nerves cia cerebral cortex iria na cia balance center ri igathira nerves icio igathira ukona akioya ngirathi ino ri agikamikinyira ri ne goitika agikoya riu ucio ena neuropathy na neuropathy no ri ekoinaina mwiri wo arainaina mwiri wothe ne anyitwo ni gathitima gatinyitaga o moko gathitima kanyitaga mahuri gathitima kanyitaga ngoro gathitima kanyitaga higo gathitima kanyitaga nerves iria cikurukeire mirita iria ikurukagia nerves cia maguru na moko na cia maitho mundu uyu akatiga gucoka kuona gathitima ri neo withdrawal symptom na niko kariuga atiriri ingiona ngirathi ino ri nego stabilize nigetha ndagakinye hau ri na niturerwo ni bwana Kihara wega muno tamba urwe na gathitima o we umenye gathitima ka mundu muhonu ri gatimuguthaga we umenye atiriri ona ndagika iria urithi gucaria ciringi 100 kana gutuanga cuma cia barabara-ini kana kuiya njiko ya mundu nigetha ukamiendie ugathimithie ukaboya ugathie ukaria kabakuri kau ngugaga ka matunda ugacoka ukaria nuts njugu karanga ri andu ana haruguru ri magibao mau kibao ni kiiganu kuria njugu karanga matindaga magikio guo na andu acio ri tari guku gikuyu-ini ri magite ciana nyingi muno na iretu tondu wake otokiugaga riu ndungiona pedigree Kikuyu ndungimenya kana uyu ri ena kiundu kingi kena thakame ingi ona ni marie wega nigetha gathitima gathire na riu ri tukiaragiria rataku na heshimi waitu ri ni ureciria hena need ya kuhingura counseling thirikari ni magirwo ni gutuhe atarani ona mutarani no egutucokeria kwina atarani ya kuigana kana thirikari gutire ya kuigana na ni kuri atarani mikora yukite nayo kuri abia reke kugie na riri reke kugie na kiama akorwo gutire ni ndiciragia ni kuri tondu kigo giki na kio concern ni kira misuse ukona mundu ona kuri uma na kou ri ona kugeire mathukuru mangi mathomagwo kiumia kimwe akaheo certificate ati ni counselor mekuo nao mikora reke kugie na standardization reke kugie na gikurufu reke inyue na riu turaririe inyue MCAs na turaririe inyue magavana o county ri o sub county ri kai mutangithondeka mawatho maria makonainie na kou kai watho ringi na ringi wa kuria Kiharu na nokuo Murang'a tauni ri kai ungihiana na watho wa Limuru kuria gwa Cai rekei riri inyui policy developers muthie mucarie uria mugwika tukinyire ciana icio tuciite ciana citu mirethi iyo tumarehabilitate at the lowest cost na thirikari na auditor general nake ri amenyerere kugaga atiriri tondu ithuothe ni twitikanĩtie uyu ni murimu ri wona gwatuika thirikari ya baba yao governor Waititu ni rendaga kigina kiigana ona gia kurehabilitate andu ake andutu na andu ake aruiru ri na ku mutumia uyu gwitwo mukamia turaga ri rekei twitikirio tuhuthire mbeca icio nigetha tucokie anake aitu na hari handu agwengeyokirwo muno ni Kihara marikia kuma na kou ri ni monererio polytechnics merute matie wikara hopeless merute na we urarehabilitate ri werwo tuike fundi wa mahiga ri tiga kurega ukire riu ri muihurirwo ri ariaga kiria gekatia kiria reherwo mutigage na inyui kwiyamba gwitu ati tondu ni inyuaga njohi ri ndugathake na nie ndi murebi mami ukurega kuheirio na nie ndi murebi ni nyitagwo ni gathitima mami ni urehire gia gukurugira na haro icio niciukaga muno cia ati mundu ndanarehe kanyama mundu ndanarehe bagiti ya iria no arera nyina atiriri ko to ndi murebi nyendaga cai wa iria
ena condition eka turie mukami kiuria gitu tondirerwo riu mathaa maitu namo magithire muno mukami atiriri andu aya mendagia njohi ri tondu wajira ni wari no mwe tutegutira tukigweta ritwa riake ona gwatuika ni umugwetire tukiambiriria ri na rujia ni ahingiirwo na gicoka akiuma ri ukwenda kumera atia aya mamwendagiria na aya magwitire taru na ni ugutuhutiria kaundu karia kaharia wari njuja itanoka he hau ri reke nyambe njuge undu ndagitari oiga concerning MCAs governors ni ndeta mukami ri gwitu ni kuragite na public participation gwiciria ni kagwo o kundu na kundu na gukorwo ni ndanyuaga ri tikuga ati ndacenjia ndikihota kuruta wira thiini wa bururi kana kurugamia kihoto giakwa thiini wa public participation hiyo ri ndaririe horo wa ciana ikoragwo ku cukuru gwitu ya Mugwathi cietagwo ciana cia special ni kirathi gia ciana iria ithutha kimeciria ngithie ku volunteer ni gukiona ni ndakiribombire ndinyuaga njohi na ndina tu skills ngoragwo na tuo twa gutuma tuindo guo ngiona ciana icio niguonirie tutambaya ndumite ngiona ciana icio ri itire ciakorwo na activities as cia gwika kaundu undu uria munene makoragwo naguo ni mburi makoragwo nacio marithagia kiharo no riu nona mwana ucio nathie guthuka makiria tondu riu mundu uyu ri arendwo hakiri ciake ciukire nathie nyamu-ini niguo wona riu nie ndarugamire public participation ni kwaria haha nigetha ndikie njuke hau hangi ukunjuritie ri ni ndonire undu umwe wa stigma ya andu aria marifomete by their own ukeigua riu ni ndeigua ndi mundu no njaririe itura ritu ona no njuge munanda wa gwitu hana ukona nduretikirika tondu tariu ona ndathie ku cukuru ri ukona aya anga matiri maragiciria ndokaga nyuite njohi ni ndatigire njohi ni ndatigire na ciana icio mukami ungenagia muno riu ngiaria riu nie njugaga atiriri ndi wa magavana meri ndi na baba yao na ndi na Likinya Njui tondu ndi na Ikuru njiarirwo Banana riu nie guku wa njohi niguo ndiraria wa Banana kuria ri ndiraria uhoro wa reformation yakwa uria ndeiguite ta mundu riu wogatiga gutuika atiri ndio kana wenda gitari ndaiguite handu ukiaria uhoro wa muthuri uria warire kanyoni na kihi one atuirera gwategeria no gwika atia no iguga riu nie ri indo iria huthirite ri tondu urecio twaranaga na indo nyingi ndana kihitukana na bangi teyo no wanyita kuoguo tiga igutura muorotaga mundu uroka akeiturura mukaga kuona mbica ya gucenjia gwake athikiriria aeroreri ni inyue ndirera inyue mundorete ni ndirenda kuga haha stigma mundu iga ni reform ni etikirike na ni ngumuongerera na arebia ingiri twe stigma ine initially me very intelligent ni andu oge ni andu athaka exactly very intelligent people ona mukami akiaria ndungitigithia ndungimukiria no she's very intelligent let us reaccept them mundu arikia kuga tari ni gukuona street ni ngithie ri ni ukuigua hawkers ya ingi meguthi makingeithagia tondu ndari mwarimu wao riria mari rehab na nigikeno giakwa uko town ino ya Nairobi na ya Thika na ya Murang'a ngihutia ungihurwo ni hawkers aria mari kuria wari hambaga wari rehabilitated tire guguo ri rekei inyui na inyui atongoria tikai gutura mustigmatizete mundu ona na riu ri ona gugituika ona mundu uri ukiragwo ati mutumia wake agakimenya atiriri na mundu ndagerire hari arume mageraga o waikaranga auga undu ri akerwo we ukwenda njuge ukwenda njuge ukwenda uraririkania mundu nigetha ugieki reke twibange turore na mbere niho ngwenda kuongerera atiriri onani mubango ucio wa gukorwo ati ni uhoro no kugia na rehab ri gukigia rehab ri ndahikirwo muno hau ndarugamite public participation ndarugamire na ngeria maundu mega muno na andu makikena na nginyo na ngirwo ho ithie mucemanio kihingwo ni ndendaga kuongerera njugi atiriri ni gukubatarania multi purpose hall gwitu na kuuru mwena wa gwitu kuria kwa governor Likinya Njui Likinya Njui na mubunge witu Kimani wa Ngunjiri tondu wa riri tariu ri kwe mibira ironwo
tumwana nginya tunini tuthia kwirorera mubira ucio kirabu no ona na tukaheo gitina tugaikara kuu na kena gitumi gia kuga kiria gitumire gathie ku kuona mubira to ni fan na riu kugia na social hall ya muingi kuu talent iria ciothe andu mena cio ri ni maritwaraga ku ni maigirwo pool ni maigirwo ciuthi cia mithemba yo kuria njohi no riu ciana ici urona kahwaini mwana uguo ithithia kwa nie nyingiraga kirabu nie nyingiraga kirabu tu na ngaikara kuu kumerora na nginya ni magirwo ni guthia kirabu ndona gamufu wa ngocio we mwega muno thiaga ngaikara gatagati kao o magatinda makiunanirio tunuthu twao uguo kunanirio ni kugayanio tugayanagio riu ngakiona atiriri uria ndari kindu kingi kimurehire kirabu okire one mubira no rucio ri agoka tondu ni aronire wina igana ri ni uriagwo ni ukwika atia riu nie nguhoya gavana witu Rikenya Njui na muthuri murata wakwa witagwo Kimani wa Ngunjiri marore ohoro ucio gwitu kwina public utilities nyingi muno itarutagirwo wira wiciria ndeto yo ndikora areta mukinyeire Kimani Ngunjiri gwenje ni mwega muno na njoke njuge o ciana icio ndirio nacio ona ngoro kwi bara huritwo nginya ukonaga ciana icio ri anga ndathie ndoimira ri itigaga ikiragwo atiriri ucio ni wa bangi ucio ni wa njohi riu ukona twana tuwathie no thire gututeithia ri stigma no irathie na kau karagwiko niguo na mbona kiharo nawe ugwete ha kiria ha stigma mukami ugiuka gucoka gutucokeria kiuria kiria kia ukwira ati arugia njohi mbona kihara ni uhoro wa stigma ri ingiheo rutha muthoni na mukami na ndagitari ri ni gwenda tutuike fair na tuurore na miena yeri mundu uyu wacenjia tumwitikire na tumuteithia maintain muturire ucio no no wega addict amenye ni ututihitie ni uhuthirite indo cia family kwina maruo maingi muno watwikire tutingiroka gugwitikia rucio tondu na mugikuyu ugaga wana rumwo onaga nginya kamukwa akaririkana undu ucio so we also need to be fair to the family twitikire no ni process ya guthie kahora tugitikanagia ni ndacenjia ninge tutigake mahatiriria muno na matirandega tondu mena uru nanie woire jiko yakwa ugithie ukiendia ugika maundu ona nie ndina rutha rwa kwamba ku gwitikira uguo kahora nigetha stigma eno erorwo miena eri again muthoni nie ndirabatara gutinda ngithie itura-ini kwiraga andu ni ndagarurukire my own life mitugo yakwa uria mekwambiriria kuona niguo makwambiriria gwitikia ni ndagarurukire tondu ndungigika maundu ningi rucio roke unjire ngigwitikio hau let's be fair to both sides wambiririe gutwonia jikoeria ndagitari oigire atiriri na nginya kirikaniro-ini kuri mundu watunyite andu riria thire kwi mwathani akiuga ni ngwenda kugaruruka ri ndeto itiathireire hau andu aria tunyite indo ciao ni moririe wahonoka nginya na indo ciakwa wathire nacio nake uria wahonokaga akiuga ndikumutunya ni ngucokia na agicokia indo iria ciagiriire gucokia koguo mundu uyu garurukite the only kana undu uria ngituteithia naguo ni twambiririe kuona tondu ciugo cia kandua no ciage kuigana ciugo ciake ituonie ciitikire kuonania undu uyu ni njejetie na ngaga niguo mbona kara itana kutunyukithia tondu gutiri turatiri hari endia a njohi ukumera atia aria mararugana ni maramenya na ciana cia witindi wa ndukariganirwo kwi mundu njohi yake niwe thomithitie ciana ciake na ekamwikira maundu manene no we wake ndungiona gituruma na ni aramenya njohi iria thondekaga ona ndikire na ikiro ta maririe ni ngwenda kumwira inyue mumirugaga na inyue muturagio na mugatongio nio kiria mundu ahandaga no kio agethaga mwana wa mutumia fulani mutumia wa mundu fulani na muthuri wa mundu fulani ndeguthie irima kana ature ngombo ya gwaku na unjire ucio ni utonga kwi Ngai wonaga maruo mamwe na ni arihagia turi muoyo-ini uyu ni ngenda kwira we urugaga na we uturagia arefi ku gwaku ni kuri wira wa bata na wa gitio ungiruta no ti gutura wanangaga mioyo ya andu angi nigetha we wikare muturire mwega ucio ndwitagwo muturire mwega na hatire kirathimo thiine wa biacara na turariria andu amarugaga njohi njuru cia guthukia na mundu ucio nioi na nikio tangira ciana ciake ikinyue mukami ukwira ati andu aya na ni unjirire nuguo gutika nderwo murekeri wakwa mathani mathie muno ati wathire ugikora he handu andu maigitwo
karumu mwanya anake merigitwo matari na hinya aria mageragia njohi yoka yathondekwo magathecwo kana makakundio nigetha bamenye kana nyamu ino ucio ni uhoro wa ma na ugikirwo wira ni borithi ya Juja iyo na tutekumegweta nginya ucio ndigera tumugwete maritwa tono ukona ndari ho ni athire kundu kuu ni uhoro wa ma ni ndathire na ndathiete njiteirwo wira itamenyete ni uriku na to ni murata wakwa wanjitite ri ndathie ndakorire ni wira ucio wa kuringia njohi icio ethano icio ndagitari ekugaga indo iria ciothe itukanagio ciothe ati anake mama ni ndacioyoneire na nyumba iyo yari na ngorofa itarikite iguru na ni kwambitwo ta kihamo guo riu ku kwaritwo mundu turia tutestaga njohi yaringio ri ciana cia tumia magathie magatwarirwo kou riu ni ndendire kumenya muno horo wa andu acio ndathie ku ndietekiritio kwambata kuo no ria ndonire kwi irio ciambatagio kuo ri ngiuria kakuri iguru guikaraga andu riu my boss muthenya umwe atari kuo ri ni mboga na ngima mboga itari nyanya na cia tumaguta kiasi uguo riria ndathire ndakorire andu acio ahinyiririku tondu ukombo wa gukorwo ni menda njohi biu ri niguo wa matwarire kou na matirathimirwo tondu nio mareka testing kamenyeka iyo ri iraria mundu urefi wa muthemba muno wira uria ungi wari wao ni wa kurogota cuba icio riu ciacokaga igoka igathambio igekirwo njohi iriku igekirwo njohi iyo na handu gwetire ndagitari ririo kugaga takataka iria ikoragwo njohi-ini iyo nie ni nda witnessire tondu andu aya marogotaga ri ni ta macukura niguo kuoguo ri riu ndi kundu kou ri gutiari airitu ni na mutumia ucio na ni ndahapenaga guthie gatungana na pads sio aya meretwo huthiku meretwo matumagwo makarogota riu me handu mathia magacokereria ngimoria tiriri tondu cuba nicio ina batari ici ingiri mwiragwo mwarehe ciaki hindi yo ndiiguite rugano rwa njohi uguo riu ikiragwo nginya mbia ni ndonete no padi ndionete no riu icio nie ndeoneire na maitho makwa na riria ndacokire kuigua ni ironwo njohi-ini ngimenya ona eno tupakagi yambaga gwika atia kuringio ni ndirerwo tuthie ni wega tondu ona handu hega ni hathiraga na he maundu mangi marathi makanyitana na njohi na o ringi ni twatumana kuri atongoria itu ciothi ukona mwanake agurumukire profession iria oete ri ni agutha na nie ni ndanyita baru once again district commissioners na andu acio maretwo magavana na administrators othe ndramanyita baru uhoro wa ciothi na bururi wothe ni unine ciothi hamwe na njohi na wona twerwo ni munene witu tururumukie uhoro wa gucinira andu aria mena njohi njohi itari njega mutikana tutwire tondu tietikiria bururi witu uthire ni undu wa njohi niguo ndagitari na kihara na mukami gwiciria cwino ni iretia cwingi tondu turaigua no turenda guthie na mbere na ni turakiamukira ndumiriri nyingi muno cia andu magitwira uria twakorwo twina tabarira njega na tutigwaria kiugo kingi kimwe tutira ndagitari ni twaragia muno ndi tondu mithamo wa njogu riu anyitire mathoguo na njuguma riu ri ndugukihura mundu mithamo wa njogu thengio muno ni tondu wa ugitunyitirira na ugituma tukigie na tabarira njega uguo ngatho cia mwanya muno ni timu yothe ya kwibanga tumere ni wega nona ni ndikuga uhoro ihinda inene ngumera Ngai amurathima na mugia na kiumia kiega tugacemania muthenya wa kiumia na ni ndimwendete inyuothe. Asante sana. Thank you very much. Asante. Na ni twakena na timu ino yuma njega timu ri